Nĩ iria rĩrĩa mwaka mũhĩtũku rĩakũranirwo gũkorwo rĩkĩonereria kĩega kuumana rĩrĩa ũrĩa wakenagia agendi, no rĩu iria rĩrĩa Elementaita nĩ rĩcenjetie kũrũmĩrĩra gũtemangwo kwa mĩtĩ mwena ũyũ. Kũringana na Wambui ũrĩa nĩ mũikari wa gĩcigo gĩkĩ, nĩ atarĩirie ũrĩa mĩtĩ ikoretwo ĩgĩtemwo mwena ũyũ nĩ andũ arĩa marekũĩra nĩ aikari a mwena ũyũ, na ũguo gũthũkangia ũthiũ wa iria rĩrĩ. Iria nĩ gũthira rĩrathira tondũ ũrĩa mĩtĩ ĩratemwo, iria no gũcoka nĩ gũthonga rĩthiĩte na mbere rĩgĩthongaga. Koguo in few years to come gwathiĩ ũguo, tondũ angĩkorwo ũyũ nĩ wĩra ũrutĩtwo na mĩeri ĩrĩ, mwaka ũngĩ ũgĩthira twahota gũgakoragwo tũkĩheagwo rũgano rwa Lake Elementaita. No na thengia wao kũgeria kũnyitanĩra na maabithaa ũgitĩri nĩguo kũgirĩrĩria thĩna ũyũ, nĩ monete gũtirĩ maciaro, na ũguo gwĩkwĩra arĩa maratema mĩtĩ ĩno marakorwo manyitanĩire nao. Nĩ ndĩraripotete kũrĩ chifu wa area ĩno, ngaripoti borithi, na makĩria ngathiĩ nginya kũrĩ anene acio a thigari. Ndathiĩ kũrĩ mũnene aranjĩra nĩ juniors ake mararuta wĩra ũcio na wana kijiji. Na aya juniors ndathiĩ kũrĩ o aranjĩra nĩ mũnene ũheanĩte mandate. Rĩu nĩ ndĩrarigwo no gũtũteithia. Rĩu Aikari nĩ morĩtie thirikari gũtabania ũthuthuria makĩria na gũtacũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa makoretwo magĩthũkangia mĩtĩ. Juu miti ikikosekana karibu na lake, hiyo maji huwa inapotea. Na hatuwezi penda tukose miti juu ndege huwa kuna hapo ndege flamingo na singine hizi pata. Sasa tukiwa na hizo miti karibu, hiyo huwa tunafurahia hizo ndege kukua hapo hivyo, na tunafurahia mambo mengi. Sasa hatuwezi kubali miti ifanye nini, ikatwe. Rĩu mwĩhoko wa Aikari nĩ kũgathĩkwo mĩtaratara mĩrũmu ya kugitira iria rĩrĩ itemi-inĩ rĩa gũcokia riri warĩo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.